maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Miaraho. Kanitha ũmwe wa gĩcũa-inĩ kũheana irio cia ũteithio kũrĩ arĩa agũmĩre nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Kilifi. Onjoria tauni ya Moyale kuga nĩ maranyamario nĩ borithi a Ethiopia na kũmatunya indo ciao. Marigitari a Kajiado kuga arwaru a mĩrimũ ya maitho nĩ mongererekete. Arũme ana marahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo igũrũ rĩa mũhiki me kĩrabu kĩmwe Gatũndũ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ma nĩ mohoro maitũ ma Inooro Miaraho. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njau. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ ataramu a mĩrimũ ya maitho kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ monanĩtie wagagu kumana na kuongereka kwa riboti cia aikari arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ma maitho, thĩna ũrĩa ũrerĩkana wĩhĩrĩirie nĩ ũndũ wa rũkũngũ kumana na wagi wa mbura. Makĩaria marĩ mwena wa Kajiado ya mũhuro hĩndĩ ya ũheani wa motungata ma ũrigiti wa maitho tarĩ marĩhi, ataramu ya maugĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ tu andũ makĩria ma 1,000 a kaunti ĩyo nĩo meyumĩrĩtie kũrigitwo mathĩna ngũrani ma maitho. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu na njĩra nene, amu kũrerĩkana kaunti ĩyo ndĩamũkĩrĩte mbura kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkorwo na rũkũngũ rũingĩ rũrĩa rĩu rwambĩrĩirie gũcũngĩrĩria mathĩna matiganĩte ma maitho kũrĩ aikari na makĩria arĩa mathiũrũrũkaga magĩcarania na irio. Naona hata hii marika yetu pia macho yameanza, unakuta mtu anasema hata siku hizi hazioni na mtu sio mzee sana. Kũringana na ataramu a mĩrimũ ya maitho kaunti-inĩ ĩyo, mathĩna maya nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mambĩrĩrie gũtwarĩra aikari a matũũra matiganĩte motungata ma ũrigiti wa mĩrimũ ya maitho hatarĩ na marĩhi. We've realized that there's a eye problem like glaucoma, and we are just talking to people, the well-wishers who can partner with us and who can join the fight, to join the team to find a way whereby we can help our brothers and sisters. Wana saa ingine tu anaenda hospitali, mwingine akimana napewa dawa, naambia wana weka mwezi 2 hivi 3 tarudisha tena macho tuone. Kũringana na ataramu aya nĩ harĩ bata wa thirikari kuongerera dawa na arigitani a mĩrimũ ya maitho kaunti-inĩ ĩyo nĩguo mateithĩrĩrie kwĩtana na mathĩna maya mbere ya mĩtũrĩre ya aikari aingĩ thararĩte. There's a need. Ya aikari aingĩ thararĩte. There's a need. There's no medical facilities for these people, especially to get medicines, right? I think consultation they may be able to get, but even then, I think the shortage of doctors in this area. Macho ndio kila kitu. Sasa kama nataka kumpigia mtu simu labda ni jambo la muhimu, sitaweza kupiga simu ni kwa sababu hiyo namba labda sitaiona mpaka labda nipate mtu ambaye ataniambia namba ndio hii. Aikari makĩria ma 1,000 a itũũra rĩa Kĩmana mwena wa Kajiado ya mũhuro nĩ amwe arĩa magunĩkĩte na motungata ma ũrigiti wa maitho hatarĩ marĩhi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ahũri biashara mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia makĩria aikari a tauni ya Moyale rĩu marenda thirikari mateithũre kũrũmĩrĩra ciĩko cia kũnyamario nĩ borithi a bũrũri wa Ethiopia arĩa makoretwo makĩmatunya nduthi na ngari ciao cia taxi. Ona gũtuĩka kũrĩ na mũcemanio ũrarĩirio aramithi ĩno wa gũteithũra na ndũgamano ĩyo, maugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 matikoretwo magĩteithio nĩ anene a thirikari ya Moyale. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Thirikari cia Kenya na Ethiopia nĩ ciĩrĩgĩte kũhingũra mũhaka wa mabũrũri macio merĩ nĩguo kũmatia wonjoria wa mabũrũri maya merĩ kũhetũkĩra tauni ya Moyale ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Marsabit. No mĩeri 6 rĩu mũhaka ũcio ũtuĩkĩte kĩgirĩko kũrĩ onjoria a kuma Kenya arĩa mathiĩ thoko Ethiopia maratunywo nduthi na taxi nĩ maafitha a thirikari ya Ethiopia. Siku moja tu kwa harakati ya kutafuta kwenda huko, sasa wakanisimamisha, kaangalia tu na plate wakaninyang'anya. Kuna injini nyingine nimebeba nimeshukisha huko. Wakati nilishukisha injini alafu nikirudi nikiwa nimefika kwa gate, ndio kuna federal nyingine
alifuata mimi akachukua kifunguo ya gari. Nilishuka kwa gari, kwa nini umechukua kifunguo? Amefukuza mimi. Wakati tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tunaenda Ethiopia, tunakuja Kenya, lakini sasa imefika wakati tukiingia Ethiopia tunachukuliwa pikipiki. Sasa ni kama tunaibiwa. Siku moja tu tumegutuka tu, wameanza kushika magari zetu na pikipiki zetu. Tunaishi na jirani ya Ethiopia, tuko karibu sana. Uhusiano ni nzuri sana, lakini hii uhusiano tunaona wanaumiza watu yetu, wanaumiza wa vijana yetu, magari zetu zinachukuliwa, pikipiki zinachukuliwa. Ojoria ya maugite gutharario kwa ukui gucungiriirie gutharara kwa biashara na mwihoko wa tauni hiyo ya Moyale. Mbeleni tulikuwa tunaenda the other side, tunachukua mizigo tunakuja tunauza. Saa hizi hiyo mizigo siwezi beba na mkono. Nikisema nitabeba na mkono, nitabeba wiki mzima. Ningekuwa na pikipiki hiyo na haya. Mahitaji imekuwa mingi, naye sasa hii dunia vile imekuwa, vitu zimepanda bei. Unaona unga naye imepanda bei. Sasa nilikuwa naomba hadi mheshimiwa tusaidie vile anaweza. Ajira yani kwa mavijana imekuwa kidogo kabisa. Watoto hata kwanza ni idle, ni pikipiki ndio inawaweka busy, inawafanya kuwa busy. So watoto wanarudi kwa baranda, pombe ni cheap hapa, wanakunywa hii pombe kali. Maugite mkaya mao matikoreto makiamukirwo ni wathani wa Kenya umateithure. 6 months hii tumepiga ripoti huko, lakini tumekosa namna, yani yote imeenda all in vain, hakuna usaidizi. We have an authority in Moyale but are very docile, if I may say. Tafadhali wa vijana wetu wanaumia, young generation. Mimi ni mama sikatai, hata mimi ni mama nimezaa. Hawa kesho watakuwa aje? Ya hasla serikali ya Honorable Samoi William Ruto aweze kuangazia haya maneno na na gukiri uguo munini wa commissioner county-ini yo Stanley To augite kuri na mucemanio wa guteithura na ndũgamano ĩno ũrarĩirio aramithi ya kiumia gĩkĩ handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mihango ya kuhurana na ng'aragu kaunti-ini ya Kilifi ni huritwo njeki na uteithio wa irio cia muigana wa ciringi milioni 13 riheanitwo ni kanitha wa New Life Prayer Center. Governor Gideon Mung'aro niwe wamukirite uteithio wa irio ici iria igairwo aikari a gicigo kia Magarini, Malindi na Ganze kuria ng'aragu yakireirie makiria. Aikari a wodi ya andu gicigo-ini kia Magarini ni amwe ya aria magunikite na uteithio wa irio kumana na ng'aragu nene iria imagumeire uria utwaritwo ni kanitha wa New Life Prayer Center kuhitukira thirikari ya county. Na miliona maybe ni chakula ya shilingi milioni 2-3. Kile tumesikia chakula ya zaidi ya milioni 13. Bandali 1000 ya unga, maharagwe, mafuta. Sasa umesikia amechanga pia hapa kujenga dispensary. Niliona kwa runinga na kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu. Nilifikiria nitafanya nini ili nifikie watu. Na nilipotafuta jinsi ambavyo nitakutana na viongozi wa county government, cha kunishangaza ni kwamba yule ambao nilimpata wa karibu sana ni yule ambao sikutarajia atakuwa wa haraka sana kwa kunipokea, ambaye ni bwana governor. Agitongoria mihango ya ugai wa irio ici, Governor Gideon Mung'aro ni acoketie ngatho na kuria andu na ikundi ingi iria ire na uhoti wa guthairira thirikari mihango-ini ya kung'ethanira na ng'aragu mathie na mbere kwirutira. Kupitia serikali kuu, serikali ya county na wahisani kama Pastor Ezekiel na kanisa yake na wengine wengi ambao watakuja, kwamba tutahakikisha hakuna mtu wa Kilifi ataweza kuangamia kwa sababu ya tatizo la njaa. Ng'aragu guko Magarini ehete undu ati aikari marauga kurarira niguo mutugo, makiuga uteithio uyu ukite ihinda-ini riria riagiriire. Chakula ni shida, kusema ukweli. Sai uking'ang'ana ukipata mfuko shukuru. Aikari ya wodi ya Kiambere gicigo-ini kia ubunge Kiambere ya muhuro kaunti-ini ya Embu ni magunikite na uteithio wa irio. Uteithio uyu rutetwo ni gikundi kia ahuri biashara thogora-ini ya wendia wa muthanga na moritie aruna ao na onjoria angi kaunti-ini ino manyitanire guteithiriria thirikari kuhitana na ng'aragu. Wangari Maria wa Muigana na ripoti ino.
Matura maingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ magumirwo nĩ ng'aragu. Gũkũ thĩinĩ wa kĩambere wandi twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ andũ nĩ mavotu kĩmera kĩu kĩngĩ twarĩma tũtinona irio rĩu gũtirĩ irio tũigĩrĩte makũmbĩ koguo andũ nĩ avotu mũno tondũ gũtina irio. Mbura nĩ ĩrĩgĩte kura nĩ tũrĩmaga mũno na tũgaketha mũno lakini rĩu yũra rĩrĩa rĩkuo nĩ nene mũno tondũ tuna miaka ĩrĩ na nĩ tũthomagithie mũno. Arabu ũngĩthiĩ ndukari ũrethera mũtu wĩna goro na ndwĩna mbia cia kũgũra gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ kĩbaro arĩ na nĩgetha wone mbia cia gũthiĩ kũgũra mũtu ũcio ũguo rĩu ũkũrethera ciana irarĩa rita rĩmwe kwa mũthenya. Thutha wa kwaga mbura kwa imera ithatũ, aikari aya rĩu marehoka irio cia ũteithio kuma kũrĩ thirikari, andũ na ikundi cia wendi mwega. Nĩ tũroria thirikari turetere irio kwa wĩingĩ na irio cia kwĩgana nĩgetha ciana cietũ ivote gũkorwo nĩ ithiĩte. Ciana nĩ ciaumire cukuru itithomaga nĩ ũndũ wa kũvota tondũ mwana ndangĩthiĩ cukuru ya mũvotu. Aikari aingĩ nĩ morĩtwo nĩ mahiũ mao kumana na wagi wa nyeki na maĩ. Na arĩa marĩ na mawathe arĩa akũrũ nĩo mahatĩrĩrĩkĩte makĩria gũkũ ciana nyingĩ ikiremererwo nĩ mathomo. Na gũtirĩ kĩndũ tũngĩona gĩa kũrĩa tũranengerwa kamũkebe kamwe. Rĩu kamũkebe kau kamwe nako gũgatingĩona mũndũ ũngĩthia mũndũ ũrĩa ũtemagego nĩ kwe gũkua arĩa matena magego nĩ megũkua. Nũndũ mwana avotie ndangĩigua kĩndũ mengĩ maratinda mavotie gũcamũra tũmaĩ tũtherio ikĩra mwana gacumbĩ akinyua tũmaĩ Wana nĩ tũria atĩrĩ ino ciana nĩ kwa igũkua kana nĩ igũtũbora thirikari mwena komũtioke nĩ tũgũkua nĩ ora tarũ kũmĩte ũguo rĩ ciana cietu kwĩ kana kararamuka kakathi cukuru gatega twĩ mwathi mwana athiĩre cukuru kĩroko tũmũtue mwathi mwana ũcio tambĩre niyo na akiendaga gĩthomo rĩ na kũthoma ate mũrĩu na twĩtwo na kana karaga kuire irio gaoka na irio karacoka gakĩkaĩra twana tũrĩa twĩngĩ wana tũrĩa tũnini wana tũrĩa tũnene ukithira twana tu ukithira kana kau ni undu mara kora gatarakuite tondu gativota gukoroka kire irio ciako ni ngivoya thirikari turirikane thirikari twana nasari ikiririkana gatikana kana nasari gatingivota concentrate anything ivuria korite na kindu. Utongoria wa gicigo giki urathingata thirikari nene yethe kihonia gia gutura kung'ethanira na ng'aragu ino makiria gutambia tabarira cia urimi wa mai. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu na ya mashinani itumie mbinu zozote zile kuhakikisha ya kwamba watu wa maeneo haya wamepewa chakula cha msaada. Oho marathingata aria mari no hoti matamburukirie guoko gwatha aruna ao aria matari na gia kuria. 1% of their profit should trickle down as CSR to the community. Sasa tuko na miaka karibu 4 tangu COVID ikuje. Ile 1% yao for 4 years imetranslate to about 5%. Kuringana na ruhonge rwa guthaitira mogwati andu matanyihiire 20 nio marabatara uteithio wa irio wodi-ini ino ya Kiambere. Ngiribotera Inooro TV Getu wa Maria wa Muigana. Mwigi wa kigena thukuru-ini wa nake wa Mwingi arahoneria nguraro thibitari-ini thutha wa guthecwo na kahiu ni muciari. Muciari uyu uria wekaine ta Haji Boru arerekana aguthiite thukuru akenda heo mbeca cia iguru irarĩhĩirwo mwana wake kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa CDF na thutha wa kwĩrwo ndangĩneo mbeca ici baribari nĩrĩo ararutire kahiũ auma nako na aratheca Alex Mwenza ũrĩa nĩ karani thukuru-inĩ ũcio. OCPD wa Mwingi ya gatagatĩ Peter Mutuma nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga Boru arĩ moko-inĩ ma abithaa a borithi na etereire kũhingũrĩrwo thitango. Alikuwa analipiwa pesa na through bursary fund. So alikuwa ameoverpay na 19,000. So huyu mzazi akakuja akasema around 2 months ago akasema anataka kupewa hiyo pesa yenye ilikuwa imekuwa overpaid. So nikamwambia procedurally hii pesa mtu hafai kurudishiwa because it is bursary money. So because kijana anajoin university ataenda andike request ya refund of that money tuandikie kijana hiyo pesa iende shule mahali ameenda. So that time akaniambia inaonekana ni kama tumeganga kumsumbua. Akaniambia ni sawa, tuko hapa Mwingi tutaonana. Nikaona anaingia kwa mfuko. I thought ako na pistol. So mimi nika try ku close the gap between mahali nilikuwa na mahali alikuwa. So nikaenda mahali yuko ili maybe kama ako na pistol asinishoot.
So ikawa nayo alikuwa na kisu. So nilipomkaribia alikuwa ametoa kisu tayari. Ndio akanidunga hapa kisu ya kwanza, lakini sasa nikamshika. Ahuri biashara aria maguraga indo cia thitima na macini cia nyimbo moritio makorwo na wigiririki makigura indo ici gutigirira matinagura indo cia wici. Ni miario ya aikari ya Kangare aria marakaya kuongerereka kwa wici wa indo ici makanitha-ini ica ikuhi ekinae magitabania wici kanitha-ini wa AIPCA Mukuyu rirari rita ria kere ekinae aya mathiete kuiya kanitha-ini uyu mwaka-ini uyu. Aikari makiuga riu mari cemba gutigirira ni mahitana na aria mareka ciiko ici kuria andu eri maikitio ngoro makigwetanio na njama ici. Nikapigia OCS akasema hiyo gari tuizuie hapo isitoke hapo, but we managed, tukatoa pumzi yote ikakaa chini. So later on ndio tukagawanya watu wengine wakabaki kwa gari na wengine tukaenda kuangalia kama kuna watu wameweza kuwa wamejificha. Ndio wengine wakaenda loud, tukapata kuna machini 3 ambao ilikuwa imefichwa hapa kwa kichaka. So hizo we managed to get those machines back. Tunashukuru vitengo zetu za usalama sababu within 2 hours walikuwa wameweza kunasa watu wawili ambao walikuwa wanahusika. Tuna imani kwamba tutapata haki sababu hizo vitendo katika eneo letu makanisa kama 18 yamevamiwa na yakaporwa zile bidhaa. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaendelea kufanyika. Kwa hivyo ningeomba na nihimize vijana, hata kama maisha imekuwa ngumu, tuache mambo ya kwenda kuimba katika nyumba ya Bwana. Katika nyumba ya Bwana tunapata baraka, lakini bado pia kuna laana tukijiingiza kwa vitendo ambazo haziambatani na Ukristo. Modromo mwane atwarete kuri borithi thutha wake gutharikira arume ana na banga itura-ini ria Kiganjo Gatundu ya muhuro. Arume aya maugite ndungamano irambiriirie makiharanira muhiki gikaro-ini gia gwikenia mathaini ma muthenya wa Kiumia no uyu umwe akiguthukira banga na akimahithukira. Arume ana kuma itura-ini ria Kiganjo Gatundu ya muhuro marahonia nguraro cia gutemangwo na banga ni mundurume ungi makiharanira muhiki kirabu-ini. Kuringana na Peter Kimani, umwe wa aria marahonia nguraro, kuratumukire ngarari na ngucanio ya muhiki uyu, na thutha ucio arume aya maratuthurana ngundi na mateke, na orio umwe araguthukiire banga kuma buciri imwe na gutharikira aria angi. He muhiki marari nake ati twina bata na muhiki wake, na no igwe turari cuguri citu riu hindi niwo arambiririe haro ati turera kumutunya muhiki no ungirora muhiki uria urero ati ni uratunya no wana umake ni ndi amuonie ena rukiu na ni arikitie gutemeka andu aya riu ngiguka gwicuthia ri uragakiona atiriri riu ndeto teno ri ni nditu muno igutugete ati mundu tocio ni kwirutira agatemeka andu githemba kiu. Cifu wa itura riri uria wikirite ndeto ino mukonde na njira ya thimu augite kaneri ni aracokire kuineana moko-ini ma borithi guku aria maratharikirwo magitwarwo thibitari ya Gatundu kuria mararigitirwo na kuinuka, no umwe agithii na mbere kurigitwo kuona ni aragurarite makiria. Ucatake mundu agio ni guikarania na raia tondu ni kugera ngero agere uri ungi tugwika atia unyua bangi na dawa icio ni nyingi muno guku na gutire na security ona thigari iria ci guku wira uria irutaga tiga wa gutengeria arebi na guku gutire wira mararuta imwana citu ni ithukite muno ni bangi. Ira mutino ucio uronekire guku ni uragorire na ndiraigua ndina kiha kingi muno tondu riria mundu eguka gatema andu ana hamwe ucio ni ugwati munene muno tondu korwo arathire aratema andu acio mutwe thaici tungirariria uhoro wa mathiko. Koguo kuma haria thi religious leaders atongoria athuri a kiama na makanitha mothe manyitane na ithuĩ yuthi tunyitane twarie kiugo kimwe. Giko giki gitigite aikari a guku na kimako kuona arume magitharikanira ni undu wa muhiki, makiuria aikari matige uhuthiri wa dawa cia ndugugio na magie na mitugo mikinyaniru. Ungiuthia handu uthie haria borithi-ini itu kindu mita ta 50 bangi endagirio thutha wa borithi
na ndauga uguo tutegwitigira na mundu uria ungicia niwe turahura tuwe turahura ithuĩ turenda guku gwitu gucenjio tuongerwo security na thigari ici cigũkorwo okorwo nĩ mũthigari wa guku okorwo ndekumenya wĩra wake acenjio tureherwo thigari ingĩ tondũ na ũikari wa ũrĩa mũndũ aikara mũthigari gũikara handũ hamwe nĩ ũthiaga ũkamenyerwo nĩ andũ nginya makaga gũgĩtigĩra nona twanini ona ikata twendi andũ acio magakinya gũtwarwo thibitarĩ rĩu kĩmako kĩnene na kono tũhota gwĩteithia na ũndũ tũngĩhota kuona ũteithio wa naihenya rĩ no tũkene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na twambe twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 45 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthii site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukari na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Murimi oregerila IPM makureheire Mazao Flourish. Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo na indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish ni yongagirira magetha maku Jike 25 na ni hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovetini ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakade, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Morio, mburoti ĩno ũrona haha thakari nĩ Akamau ũrĩa twathomaga nake. Baba, nawe ũgĩka atĩa na ndũkĩrĩ onaki? Rĩu wĩbange tene tene ndũkanarigio ũtarĩ onaki. Na nĩkĩo Westhill Shelters Limited makũreheire broti haha Thika Town Muthara cia 550 peke yake na no ũrehe kahora kahora. Tucerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0727 200 100.